ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Itherũ wĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ hoti. Ndahoya ũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani na ĩgatoria Damathia na ĩgatoria mũcukani.
nikio twahoya gutherio ni thakame ino itoragia wara wothe wa mucukani. Twahoya kwamũrwo ni thakame ino itoragia wara wothe wa ndamathia. Twahoya gutherio ni thakame ino itoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa ndamathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ, arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua, tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno, ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members are Theophilus online members, nĩ members are Theophilus Church, na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao, na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaina na gatangĩtaũkĩka. Rekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ,
ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire. Na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩworimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, mabuku matiganĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama kũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova, ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Eheria thithi wa ciari magego-inĩ mao, nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte.
ona magukararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo rĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩkũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩkũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩo, nĩ tũkaĩirwo nĩo twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli, no ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanĩrio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu, ririkana mĩario yaku na Jakubu, ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia, no hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai, nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ Mũlawii ũgeraga ngero, ũtamũcirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, no ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Alawii. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli.
Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawi ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora no tige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora no horerie mbara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe na horeria marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14, atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, no ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Efatha. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani, nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya.
riria bururi uyu wamomokeirwo ni nyumba ya mbari ya kihonge ngukuririkania Muisiraeli niwe wakinyire mbere guthara a Kenya nikio ndikuigua thina kana kieha ngirugama mwanya-ini ngikwira uturirikanire bururi uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbui tũmarĩa mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Theithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ, teithia thakame ĩno yaitĩkire, teithia ruo rũrĩa iguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere Ngai, tũrekere Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ni njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa Joni. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atĩrĩrĩ: ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa anagwĩka. Arĩ we ũkũhagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ũkũhonagia. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩra mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ Church, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Githire kũrĩ mweri 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2026 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Karibuni sana. Oza. Wimwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Hama rĩtwa njĩtagwo David Bovua. Na ni Maki Njuguna. Ai, na twĩna fomu. Umesikia kuhusu hii fomu? Jo bana, uradi. Inakwambia kuna walk ina happen on the 11th of April na itakuwa na Saturday. Kutoka pale Banana, twende Denderu, tupitie pale Ruaka manze, tuchukue machaji wa pale Moshadha, tukamio all the way manze tufike hadi Bano. Tuwakinya Banana, tumufagira a very good event manze. Sijui kama unajua kuna refreshment. Wala, hebu nichapie. Kuna speakers manze, nakwambia tuta address the issue of drug and substance abuse in our community. The biggest sponsor unajua ni nani? Yeye manze, tuko na Bishop mwingine Mwecheche bana. Bana, the CEO of Murata wa Ngai TV ametusponsor manze, na ametuambia the whole thing itakuwa live. So manze, mimi nawaambia weka youth man, hiyo day usihate bana. Itakuwa nyingine for mingine uradi, na tunajita Rising Boy Child, na tunasemaje, say yes to purpose, say no to drugs. Ndio hiyo sasa, say no to drugs, yes to purpose campaign. Kuna form. Ndakwambararia muno Mwathani, ndagũtũgĩria muno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa ma,
ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka, na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranio na kĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabiche keso. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku. Tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia.
na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Niwe twĩhokete mũrĩithi mwega, niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, niwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakwĩinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre, tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ ũcio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania, na ũhoti wa kuhonania, ena ũhoti wa kuhonania, Ngai witũ ũcio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri ĩmwe, mweri wa gatano, marĩa magakorwo makũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie, na makũhoera arwaru arĩa marwarĩte, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia.
murata wa Ngai we munyite ugeni muno muno makiria uke turugame ithenya-ini tondu tutioi na tutigwite uria Ngai witu angika no arikie guturikia kirima tugiciria hatire njira tondu Ngai mwihokeku na mutugi. Karibuni sana thiini wa mahoya maitu thiini wa kanitha wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njathainĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itura rĩa Njathainĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Ann Kamau, ndĩ marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa Murata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho, mohoro mao nĩ mangenagia mũno, amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru, ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho, tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano ona ũrugi ũrĩ oho, tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku ona kana kambuni yaku kĩũmbe ona kana ũtangathi o ũngĩ o wothe kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV, kuga na gũika. Hihi nĩ wĩiguĩte Murata wa Ngai TV ĩragwa gwaku nja Otaba, na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩrakũrehera tabarĩra ya Murata matũra-inĩ, kũrĩa tũrĩhukuraga matũra matiganĩte tũkamenya ũrĩa matariĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩgũkinyagĩra thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩ tũnyitanagĩre.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Watinda atĩa na wĩna thayũ wa Mwathani na ũhana atĩa? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na maũndũ mothe magakorwo me mega nĩ tondũ wa Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na tũgakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Na no ngwendaga tũkorwo tũingĩrĩte thĩinĩ wa channel-inĩ itũ ya Mũrata wa Ngai nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũria channel ĩyo na maũndũ mothe makorwo me mega. Nĩ ndakora arata me gũkũ na arĩa angĩ me mwena ũyũ. Arata Ngai nĩ ndona mwĩkuo mũno. Bwana asifiwe sana. Tukorwo tũgĩ-subscribe nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũhe wĩra ũrĩa twĩrirĩirie kũrutĩra Ngai. Mwĩkaribu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Rekei tũnyitanĩre wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani tũũrute na tũnyitanĩre kiugo gĩkĩ tũteithĩtio nĩ Ngai gũthoma, tondũ nĩ Ngai ũtũteithĩtie gũthoma kiugo kĩa Ngai nginya hau, ti ithuĩ ona ti hinya witũ, nĩ tha tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli 10 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndona andũ marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai na channel-inĩ yakwa ya YouTube. Nĩ wega tũkũrie mũrata, ũguo andũ arĩa me mwena ũrĩa mangĩtĩkĩra kwamba gũka haha hanini makaingĩra haha hanini, ithuothe tũgũkorwo tũrĩ o ũndũ ũmwe. Rekei tũhoe. Githĩ Ngai nĩ ũhotani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũrũagĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe Ngai. We nĩwe warekirie mũrũguo oke nĩgetha arũe na mũcukani na nĩ amũtoririe. Ona akorwo nĩ atembũrangirwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame, ũhotani nĩ wa Jesũ witũ. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũtoranagia igũrũ rĩa kũruta wĩra wa maũndũ marĩa ekĩte. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na hinya waku ũreke wonekane. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũhotanĩte riumagarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro-inĩ, ona nĩ ũtũiguĩrĩire tha igũrũ rĩa mũrutĩre wa wĩra. Ũguo wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kiugo kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo.
tuiguĩrĩre tha tu Mwathani, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Tuiguĩrĩre tha tu we mũrĩithi mwega, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũrũĩrĩre tu na ũtũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ ruo ona rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Rĩrĩa andũ makuĩte ona rĩrĩa matũrĩte muoyo we ũkoragwo wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũnene wa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjohora kũrĩa ũnjohorete, ona ũkohora kĩgongona kũrĩ wendo wa ũhinga, kũrĩ ngoro itoimĩranĩte, Jehova na ũkahotana meciria-inĩ na ngoro-inĩ. Ũkanjehereria arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ thengio Ngai. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngwambararia mũno, nĩ tondũ ti itherũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Tuĩka mũrĩithi ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wemwe ithuĩ pastors a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo kuo mweri ĩmwe mweri wa ĩtano, na thimũ ya mahoya tugakorwo tukĩhoera andũ arĩa arwaru. Tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire kuma thinacara rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũkinyithĩria gũkũ Njatha-inĩ. Sara, ũkacigĩ nĩno nĩ ũrire wamberore nĩkĩ? Ithuĩ pastors a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo kuo mweri ĩmwe mweri wa ĩtano, na thimũ ya mahoya tugakorwo tukĩhoera andũ arĩa arwaru. Tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire kuma thinacara rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũkinyithĩria gũkũ Njatha-inĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwena thayũ na mwena hinya wa Ngai, na no tũthiĩte wega, na kũrĩa gũtigarĩrĩire no gũkwagĩra. Nĩ tũkoretwo tũgĩruta ibuku rĩa Ezekieli kana tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli,
na tukoretwo tukinyite harĩ ũguo laini-inĩ ya kanana hau ũguo, na no tukoretwo na hinya wa Ngai na ũmenyo mũingĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo na rĩambarare mũno. Nawe gĩthiri nĩ thaa ithatũ ici kaĩ ũthire kũ? Twĩ thĩinĩ wa Mũrata. Bwana asifiwe sana. Ike tũtigĩrĩre nĩ twaingĩra gũkũ Mũrata nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩkuo ndĩ niĩ, na mũndũ nĩ subscribe-aga maita merĩ, ngũcia no rita rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Inyuothe Ngai amũrathime. Nĩ ndona nĩ mweka wega nĩ gũka kũnyitĩrĩra kana gaka gaitũ gegwĩtwo Mũrata wa Ngai, na no karomia mũtwe. Hena kiugo kĩ haha ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo. Na nĩ kiugo kĩhũthũ, no twĩcirie ũrĩa tũngĩteithĩka nakĩo. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 na twĩ thĩinĩ wa laini ya 5, no nĩ ndĩrenda tũrũge thĩinĩ wa laini ya 5 na nĩ tũkũmĩcokera hanini tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 9, na nĩ tũhutĩtie ũguo tũgakinya 8, no ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 9 nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda gũtũteithia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩwe mũtũteithia. Jesu Kristo mahinda marĩa okire mũhuro wa riũa okire tene, na okire nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Na rĩrĩa tũrashare mũgate ũyũ, igũrũ nĩ gũkena rĩkenaga, tondũ Jesu Kristo last supper yake aceire kiugo kĩa Ngai na arutwo ake, na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩ hĩndĩ atigĩire atũmwo ake nyũmba, ona ndamatigĩire ngari, ona ndamatigĩire mĩgũnda, amatigĩire thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ta kuga ona ithuĩ tũtiatigĩirwo thahabu, tũtiatigĩirwo fedha, twatigĩirwo thayũ. Na thayũ nĩ mwega mũno. Ũguo wambe ũgĩe na thayũ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩrĩa ũragĩthoma ona rĩrĩa ũrahunjia. Rĩrĩa ũraria ũhoro wa ũnene wa Ngai, gĩa na thayũ. Rĩrĩa ũrahoya, nĩgetha ndũkahoe mahoya ma ruo, gĩa na thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, wĩna thayũ nĩ ũtoragia mbara narua, ona gĩkeno kĩa ngoro nĩ kĩiyũraga narua, ona mwĩrĩ ndũnogaga mũno wĩna thayũ, ona wanogonogaga mĩnoga ya kawaida. Ũguo wĩ harĩ ũrĩ wambe ũgĩe na thayũ, na wambe ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na wambe ũgĩe na hinya wa Ngai. Ndĩrarĩria mũthuri wĩ haha, mũtumia wĩ haha, mwanake wĩ haha, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ngĩkwĩra wambe ũgĩe na thayũ.
tiga kũrwo nĩ thayũ, tondũ mbeca icio iratũma wage thayũ ticio Jesũ atũtigĩire. Mĩgũnda ĩyo ĩratũma wage thayũ ũkĩenda gũtunyana kana gũtunywo tiyo Mũrũ wa Ngai atũtigĩire. Ngari icio iratũma wage thayũ, wagage gũkoma ũgĩciria ũhoro wa ngari, tũtiatigĩirwo ũcio, twatigĩirwo thayũ. Mwene kiugo, mwene ũhoti atũtigĩire thayũ. Reke tũthome laini ya 9 nĩgetha ngwĩre kiugo kĩrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, ngĩona magũrũ ta ma ngari mana me mwena-inĩ wa akerubi, o ũmwe akagĩa na kũgũrũ kũmwe mwena-inĩ wake, namo magũrũ macio makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati. Maitho maku ndiũĩ marona kĩ, no nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ inagĩ, rangi wa inagĩ, no ndikwenda rangi wa inagĩ, reke twĩkĩre kiugo inagĩ into bracket. Inagĩ rĩ, ũngĩciria nĩkĩ? Inagĩ ũngĩrĩkua ta kĩ? No nyende ũnjĩre, ndeheria rangi nĩgetha tũnyite rĩtwa inagĩ rĩ riki. Rangi wa inagĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, ona arĩa marathoma Biblia ya Gĩthũngũ kana ya Gĩthweri, mũnjĩre inagĩ nĩ kĩ, na mũnjĩre narua, mũnjĩre o rĩu inagĩ nĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ nĩ ngwendaga kuongerera kĩndũ igũrũ rĩa kiugo inagĩ. Na nĩ kiugo hihi kĩhũthũ mũno harĩ niĩ, tondũ ndahota gwĩciria nĩ kĩritũ mũno gĩkorwo nĩ kĩhũthũ harĩ we, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Rekei tũthomage maandĩko ma Ngai, ona tũngĩhota tũthiage kiugo gwa kiugo kĩngĩtũteithia mũno. Nĩ ngwendaga tuoe rĩtwa inagĩ ũrĩandĩke na capital letter hau ũguo ibuku-inĩ rĩu rĩaku wandĩkaga, tondũ we ndirona ũkĩnjokeria. Ndĩrona Wambũi witũ anjokeria oiga nĩ kĩndũ kĩa mwanya. Bwana asifiwe sana. Ni kĩndũ kĩa mwanya. Ellen Musene kuma kũrĩa Spain, kũrĩa bũrũri wa Spain, na kũu ngwĩciria no mĩena ya Europe, ũguo kũu no tũroka. Tũgoka kũrĩria inagĩ nĩkĩ twĩkũ ithuĩ, no tuonage gũkũ. Ndakwĩra nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ inagĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ mwakoma kana mwĩ mwena wa kĩrĩa, mwĩ mwena wa Mr. John Gĩthigĩ.
Kenyana kana mwana wa John Githire nĩ mũcoketie mwako mũticoketie ngũmũhe rũtha mũgakome. Inage nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ Margaret Gatua roiga nĩ kĩndũ gĩkengu. Good. Ndamenya mwena gũkũ cokai na kũrĩa mwena wa mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ gĩkengu. Hallelujah. Twĩ gũkũ mwena wa mũrata wa Ngai kuo tũroreria ciũria ithuĩ na twĩ kuo tũiganĩire kuo. Mũrũ wa Njeri aroiga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa kũgegania. Robert Mathengeri arĩ USA aroiga nĩ kĩndũ gĩa gũkenia. Tũgĩthiĩte rĩu nĩ tũthire biũ. Tũthiĩte piũ piũ. Rĩrĩa ngwĩciragia tondũ nĩ gũthomete handũ haha mũthenya, Dennis Maina aroiga kĩndũ kĩna riri kana ta kĩndũ kĩna ũgemu. Niĩ hakwa kĩu Gĩkũyũ nĩ kĩaritũha. Ndĩrona Njahiga Gĩkũyũ nĩ kĩaritũha. Kĩndũ kĩna riri kana ta kĩndũ kĩna ũgemu nĩguo Dennis Maina oiga. Tareke tuoe kiugo gĩkĩ kĩoyo nĩ mũgeretie inyuothe na nĩ mwacokia ũrĩa kĩagĩrĩire gũcokio. No tareke tuoe kiugo gĩkĩ kĩa Dennis Maina, kĩndũ kĩna riri. Kĩndũ kĩna riri. Riri wa Ngai ũkuoneka atĩa thĩinĩ witũ? Ũgemu wa Ngai nĩkĩo ndamwĩra inyuothe gũtirĩ kiugo gĩtangĩhũthĩka. Ũgemu wa Ngai ũkuoneka atĩa thĩinĩ witũ? Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩna ũgemu wa mwanya, ũgemu ũyũ wa mwanya rĩ ũkuoneka atĩa thĩinĩ witũ? Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo inage mũno. Ndaũria Ngai no nyende ũnjĩre na amenye, tondũ rĩu haha rĩ tũraringithanio na akerubi. Tareke ngũcokerera raini ya kenda ũigue. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩ ngĩona magũrũ ta ma ngari mana me mwena-inĩ wa akerubi, o ũmwe akagĩa na kũgũrũ kũmwe mwena-inĩ wake. Namo magũrũ macio makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagi rĩrĩa rĩtagwo thumarati. Ũguo kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩgemu na nĩ magũrũ ma ngari. Kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩthaka, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩronanio na mũhiano wa Ngai gĩcong'i, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũguoyohia. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa magũrũ maitũ, ngona magũrũ maitũ matingĩtuĩka inage. Ngona magũrũ maitũ matingĩgacĩra gwĩtwo inage. Na ti nĩ tondũ manarĩo nĩ ndutu, ti nĩ tondũ manonja, kana ti nĩ tondũ manoinĩka magĩcoka makĩhona, no nĩ kũrĩa manaingĩra. Ngai ekũndeithagia mũraika ndangĩona ũgemu wa magũrũ maku.
tondu wa kuria wanathie, tondu wa kuria wanahungura, tondu wa kuria wanehotha na wanetwara. Twanekora mĩciĩ-inĩ itũ tũingĩrĩte maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Twanekora tumagarĩte tũgathiĩ tũkeyohithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Paulo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho. Tũkeyohithania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tũgathiĩ itindiĩ-inĩ ciao nĩgetha tũmakenie. Thomithirie ahunjia angĩ megũcerete. Bwana nĩ ira. Nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ, rĩu njereirwo nĩ andũ nginya na rĩngĩtirikanaga wega. Ndamera mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ ũrabatara nginya kara gaku ka mũira gagakũrutĩra ũira wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa magũrũ maitũ kana nĩ kũrĩ kĩndũ mangĩoywo. Bwana asifiwe sana. Tondu magũrũ macio makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagi, kĩndũ gĩthaka, gũtirĩ mũndũ ũtanacokia wega. Reke ndĩmwĩre, kĩndũ gĩthaka, kĩndũ kĩgemu, kĩndũ kĩrerirĩrio. Magũrũ maitũ moimagara rĩ, moimagaraga itindiĩ-inĩ ihana atĩa? No matuĩke ma gũtwaranwo namo nĩ araika ya Ngai. Magũrũ maitũ no matuĩke inagi, no matuĩke managi, no matuĩke rangi ũyũ wa kahiga gaka getagwo thumarati, no mahane ta rangi ũyũ. Magũrũ maku ta rĩu ũmabangĩire gũthiĩ kũrũciũ. Umatwarĩte kũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo mũraika wa Ngai nĩ arakarĩtio nĩ magũrũ maitũ, tondũ matingĩtuĩka inagi maitho-inĩ ma Ngai. No magũrũ maya tũrerwo ũhoro wamo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagi rĩrĩa rĩtagwo thumarati, ihiga rĩa goro rĩtagwo thumarati. No magũrũ maitũ matiragocithia Ngai. Nĩ nyonire maũndũ maigana ũna marĩa matũmaga andũ maikare na thĩna. Ũndũ wa mbere, nĩ nyonire nĩ tũikaraga na thĩna nĩ tondũ wa kwenda gũkenia our uncles, our aunties, our family. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathomithirie mũno ũhoro wa kũrugũria mũtharaba, ngĩthomithia ũhoro wa Perigamo, makanitha marĩa 7 ma Asia, na ngiuga niĩ Theophilus tũtirugũragia mĩtharaba na tũtikarugũria tũmũkenie. Ngiuga Theophilus tũtingĩragia mĩĩrĩ kanitha na tũtikaingĩria tũmũkenie, as long as nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ mũno, na ngwĩciria aingĩ nĩ mekũririkana. Na tũgĩkorwo andũ nĩ makĩũria ciũria nyingĩ, tondũ angĩ aciari ao nĩ makuire, no mende gũthiĩ kĩririkano, no menya nĩ mũciari.
Kimwira ona ni gwitũ nĩ gũikarĩtwo thĩ tukirwo turirikane Waithĩra. Ngiuga na mũngĩka igongona rĩu niĩ ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩkoraga magũrũ maitũ matiratuĩka kĩndũ gĩthaka maitho-inĩ ma Ngai, tondũ nĩ twĩkoraga nĩ tũthire itindo-inĩ cia andũ a nyũmba citũ nĩgetha tũmakenie, na tũtigatuĩke tũrĩ ũru. Na tata wa rũgongo ndakananegene na tata wa kĩanda, na tata wa gatagatĩ-inĩ, na tata wa Nairobi kwanja, na nĩ ũkaga na mwate ũrĩa mũnene wa Nairobi. Bwana asifiwe sana. Ngai arora magũrũ maitũ ona ũkĩhokagĩrwo mũrangĩri ugakorwo nĩ maroneka ti mathaka. Nĩ ũrenda kwĩhokerwo mũrangĩri wĩiti indo-inĩ cia andũ a nyũmba yanyu mũgĩka magongona mataragocithia Ngai. Ũguo igũrũ kũgũrũ gwaku gũtingĩoneka mahanainage. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maku matingĩoneka mahana manage. Hallelujah. Tondũ andũ aingĩ mekaga maũndũ matikahe kũmenwo nĩ andũ. Ndakwĩrire rĩrĩa ũkohorwo icoki-inĩ rĩa andũ maroiga atĩa na mekuga atĩa, nĩ ũgakorwo wĩ mũhonoku biũ. Niĩ mũndũ na ngĩnjĩra nĩ aretigĩra andũ, ti andũ mekuga atĩ andũ nĩo indo. Andũ tiyo indo, Ngai nĩwe mwene indo. Na Ngai witũ nĩwe mwene hinya, na Ngai witũ nĩwe mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maku no makorwo marĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩgemu kĩna riri. Magũrũ maku no makorwo marĩ na ũkengi, tondũ kũrĩa mathiaga no kũrĩa kũgocithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maitũ manatũhĩtithia njĩra, matwerekeirie maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itũraga cinagwo itagĩrĩire, marĩa nĩmo matũtwaraga tũkeyohithania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhe hinya. Nyonire magũrũ maitũ matingĩtuĩka inage. Magũrũ maitũ matingĩgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Magũrũ ngĩthomithia ũhoro wa ciĩga, nĩ thomithĩtie ũhoro wa rũrĩmĩ mũno, na harĩ handũ ndigarĩrĩirie harĩa hegũtũma kanitha wothe, thĩ yothe yage kũiganĩra. No nĩ kaba igũrũ rĩa Ngai rĩiganĩre. Kaba kiugo kĩa Ngai kĩarie ũrĩa gĩtariĩ, na ũrĩa kĩhana, na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia ngenie Ũtatũ Mũtheru gũkĩra kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tarĩu he rwĩmbo rũinagwo tũtambe tũtige kũrũina ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo magũrũ maku reke matuĩke inage, matigatuĩke ma gũkũroragia kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire.
matigatuĩke ma kũreka gũthiĩ maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itaragoca Ngai, nyĩmbo cia Kaini. Nyĩmbo itarĩ na Ngai, nyĩmbo cia hatirĩ Ngai, nigetha mũraika wa Ngai ndakae kũrakario nĩwe. Harĩ mũgendi wa kerĩ tũima ũhoro-inĩ wa magũrũ gũtuĩka inagĩ. Nĩngwenda wĩcirie nigetha mũraika ũyũ akenio nĩwe na atwarane nawe, nĩngwenda wĩcirie ũhoro wa maitho maku. Maitho maku wĩ rũgendo-inĩ monaga kĩ? Nĩ monaga ũthaka wa bũrũri, makona ũthaka wa mabarabara ũrĩa makĩtwo, nĩ makona manyũmba mathaka, na makona ũtonga mũnene ũrĩ matũũra-inĩ. Ũtonga mũnene ũrĩ matũũra-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa magegania mũno, tondũ na wathiĩ ugaga kĩrĩa wonire. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũheanaga story cia kĩrĩa tuonire. Ndakwĩra kũndũ kũu nĩ gũthaka, thire ndakora ũcio nĩ bũrũri ũtarĩ ngi, ũcio nĩ bũrũri ũtarĩ nginya rwagĩ, ũcio nĩ bũrũri mũthaka. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga kũgweta hanini ũhoro wa maitho. Hĩndĩ ĩmwe maitho nĩ mathiaga na makerorera kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, maitho matuagĩrwo atĩa? Kuona tũrĩ gũtuagĩrwo atĩa? Maitho maitũ mona nĩ meriragĩria, mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria, ngoro ĩkerirĩria. Bwana asifiwe sana. Na werirĩria nĩ woima njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete nĩ gĩtũkanĩtie ũhoro wa kwĩrirĩria. Maitho nĩ monaga, mwĩrĩ wothe ũkerirĩria kĩrĩa maitho mona, makagũithia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ũguo ona hoima mũkerubi gũtwaranaga nawe, the time werirĩria na the time wona kĩndũ werirĩria na woiga niĩ no nyende kĩndũ ta kĩrĩa. Kwĩrirĩria nginya kwa mũndũ agaitaga rũta nĩ ũrerirĩirie. Nĩ ũthiaga ũgakora mũraika wa Ngai nĩ acenjia. Twagĩrĩirwo nĩ kuona maũndũ marĩkũ twĩ rũgendo-inĩ? Isiraeli rĩtiamakirio mũno rĩacokire kũmaka thutha nĩ kuona iria-inĩ nĩ kwagĩa njũĩ, nĩ kwagĩa njĩra, nĩ kwagĩa njĩra, njũĩ iroima kũ? Maitho mao maroraga
makona thũ imoimĩte thutha, marakara magoka makanegenia Musa. Bwana asifiwe sana. Tiga rwarĩ rũgendo rũharĩrĩrie na rũrarĩrĩrie. Mũraika ũrĩa wathĩtwo wa gũtwarana nake nĩaiyũkagia marakara macio. Bwana asifiwe sana. Tondũ maitho nĩmonire thũ. Maitho mona thũ, roho wa guoya ũkaingĩra, iherithia rĩkonekana, ũkambĩrĩria kwaria mĩario mĩũru. Ũtũreire gũkũ tũkuĩre gũkũ, nĩũkũmenyaga gũtirĩ njĩra. Nĩũkũmenyaga andũ aya tiega nĩ marĩ mbarathi cia ihenya. Nĩũkũmenyaga andũ. Bwana asifiwe sana. Maitho nĩmonaga maũndũ moru na maũndũ mega. Rũrĩmĩ rũgatua cira. Ariũ na ithe witũ, ingĩenda kwaria ũhoro wa gũthera kwa mwĩrĩ. Mwĩrĩ witũ wothe, meciria na maitho na moko na magũrũ, rekei mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke inagi rĩa wĩra wa Ngai. Nĩnyonaga mahũa makĩendio, na niĩ he mahũa itangĩenda ũkangũrĩra tene tene. Ndingĩenda ũkangũrĩra mahũa artificial, mahũa ma plastic. Kũu no ũkorwo ũnyararĩte mũno, tondũ nĩndagũkania. We ũrabangaga kũndehera ihũa, ũthikĩrĩrie na wĩigue. Ndehera ihũa rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiendete mahũa macio artificial, ona rĩngĩkorwo rĩ ithaka atĩa. No rĩtingĩkĩaga kũgũrwo rĩgemie handũ ta haha. Rĩtingĩaga kũgũrwo na rĩrutithie wĩra warĩo. Bwana asifiwe sana. No nyende ũtuĩke ihũa rĩ muoyo, no ndũgatuĩke ihũa artificial. Ihũa rĩa kũmithio nĩ ihũa rĩa kũhandwo, na ihũa rĩa gũthondekwo ta plastic ũrĩa ĩthondekagwo. No nyende ũtuĩke inagi rĩ muoyo, no ũtuĩke ihũa rĩ muoyo, mwĩrĩ waku ũtuĩke ihũa rĩ muoyo. Na ngũcia nĩtũranyitanĩra wega, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ mũraika wa Ngai akenio nĩguo, atwarane hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. No ihũa rĩaku nĩrĩtuĩkaga artificial na rĩgakĩruta wĩra, tondũ maitho nĩmarorire mwena wa ũmotho, rũrĩmĩ rwaria, magũrũ nĩmaremirwo nĩ gũtuĩka inagi, nĩmarangire indo irĩ thahu, nĩmathire kũndũ gũtagĩrĩire. Ingĩthaitha ngoro ĩno na meciria maya na mwĩrĩ ũyũ hekarũ ya Ngai, mwĩrĩ ũyũ hekarũ ya Ngai, ũtuĩke ihũa rĩega rĩtarĩ artificial, nĩgetha roho wa inagi wonekane thĩinĩ waku, mũraika wa Ngai atwarane hamwe nawe. Ngai nĩatũteithie mũno. Ngai witũ nĩatũhotanĩre. Twĩrwo nĩ Robert nĩ kũiga hekarũ ĩ theru. Rekei tũige hekarũ ĩno ĩ muoyo na ĩna riri. Ndĩkonekage ta ĩ muoyo no nĩ ihũa artificial. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ ndũkonekage ta wĩ muoyo no nĩ wathirire. Mũraika wa Ngai nĩakwehereire, nĩ wanangirwo nĩ mũtũrĩre. Ngai nĩatũteithie ariũ na ithe witũ, mwĩrĩ ũyũ witũ ũthere.
tutikage na mĩrĩ artificial wĩra-inĩ wa Ngai twĩciragie tũrĩ o wĩra-inĩ no twĩ mahũa tu o ma kũgemia tondũ muoyo wa gũtũũra nĩ wathirire thĩinĩ witũ muoyo wa tene na tene ndũtũũraga thĩinĩ witũ kĩrĩa twĩriragĩria gũgatũũrania nakĩo tũtikĩonaga. Bwana asifiwe sana. Tutigakorwo nĩ kũgemia tũgamagia ũthamaki wa Ngai. Tũreciria twĩ mahũa ma wĩra wa Ngai, twĩinagĩrĩra wĩra wa Ngai, no twĩ mahũa artificial tuomithirio tene. Ngai nĩ atũteithie tũkorwo tũrĩ mahũa marĩ muoyo. Tũkorwo tũrĩ inagĩ ithaka rĩna riri wa Ngai. Tondũ kĩndũ kĩna riri wa Ngai kĩ muoyo. Kĩndũ kĩna ũthaka wa Ngai kĩ muoyo. Ari na Ithe witũ. Gũkorwo na riri ti gwĩkĩra ndawa cia rangi. Macio nĩ mahũa artificial. Ti gwĩkĩra mbutu igacoka ikoima nacio irĩrwo. Ici nĩcio mbutu, ici na ici no mbutu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gũkorwo tũrĩ artificial rũgendo-inĩ rũrũ rwa Mwathani. Tũkorwo no kũgemia tũgemagia no tũtirĩ muoyo. No kũgemia tũgemagia ũthamaki wa Ngai no tũtirĩ muoyo. Twakuire tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. A moving altar. Kĩgongona kĩrĩa kĩrathiĩ na magũrũ. Na nĩ tũrĩnjĩstĩte kanitha ũyũ. Moving altar nĩ ndĩ ũrĩnjĩstĩte moving altar church. No ũrore Google-inĩ kana poto-inĩ ya thirikari. Nĩ registered church. Na ngahĩtũka qualification iria ciothe ciendekanaga. Na ti kũgũra title deed kana certificate ici. Tore iragũrwo rĩu. Nĩ kũregister ũrĩa yagĩrĩire. Moving altar church. Kĩgongona gĩthiaga na magũrũ. No kĩgongona gĩkĩ gĩtigathiĩ kĩrĩ ihũa artificial. Kĩgongona gĩkĩ gĩtigathiĩ kĩrĩ ihũa ikuũ. Nĩ gĩkorwo kĩrĩ inagĩ rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tondũ rĩrĩa ndonire Theophilus Church nĩ yadiregistrwo nĩ government na nĩyo yadiregistre thirikari. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Ngĩmenya ndigũkoma nĩ ngũregister kĩgongona kĩngĩ fresh. Na ngĩregister. Na gĩgĩtuĩka registered. Moving altar. Altar ĩno ya A. Tondũ ya E nĩ altars cia daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wemenya wĩ ihũa no ũrabatara gũkorwo wĩinagĩ kĩndũ gĩthaka. No gũthakario nĩkĩ? Nĩ magũrũ maku kwagaga gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire. Maũndũ-inĩ marĩa matekũgocithia Ngai. Ũtige gũkorwo wĩ mũhonoki no ũhonokio waku nĩ artificial. Ndũrĩ kĩndũ ũtarĩaga.
Bwana asifiwe sana. Menyerera ndugakorwo uri ihua, kindu kina riri, kindu githaka, kindu gikuo. Rionekaga ririo ihua, tani kuri meho magorogo matukaini maya manene ma kugemia thingo ta ici cia studio na igathakara muno, na ti ati tutimahuthagira, no ni mandutaga undu munene muno. Ihua ri ni ikuo, no rithakaritie handu hau. Kuga ni ndingenda gukorwo hana ihua riri, ni ikuo no ni rithakaritie handu haha. Ndika ni turanyitanira, kana ni hihi ndiraruga mbere ya ndarama thikũ ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Korwoi mwĩ mahũa me muoyo. Korwoi mwĩ mahũa mena riri na mena mĩhũmũ mĩega mĩhonoku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nigetha kĩgongona kĩa Ngai gĩthakare, na nigetha kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri, korwo mwĩna riri wa Ngai na mũkorwo mwĩ manage mathaka, ũhonokio ũtarĩ artificial, ũhonokio original wĩna muoyo ũracimero wega. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inage twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 laini ya 9. Rangi wa nyeki, ũngĩthiĩ ũkore nyeki ya karegi, tondũ rĩu maũndũ nĩ makĩingĩhire na ũhoro wa mũciarithanio wa indo nĩ wakĩingĩhire, ukore nyeki ĩngĩ ya mũciarithanio ũkore nĩ yatuĩka nĩ nyeki ya redi, no wende kũmenya nyeki na nĩ tũĩ nĩ ngirini rĩ, ĩno yatuĩka redi nĩkĩ? Ndiuga gũtingĩkorwo niĩ ndiũĩ, tondũ gũciarithanagia indo cia mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wakorwo wĩna Kristo, ikara na Kristo na ndũgatukanie Kristo. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ikara wĩna riri wa Ngai na ũikare wĩna rĩega rĩa gũkenia Ngai witũ, na ũgĩe matua mega na marũmu ma gũkenia Ngai. Kaũhinga kanini nĩ ihũa artificial, rũthũũro rũnini nĩ ihũa artificial. Rĩoneka rĩrĩ ihũa na nĩraruta wĩra nĩ ihonoku, no matu-inĩ rĩtiũĩkaine, nĩ artificial. Tondũ maũndũ marĩa ũreka ti ma gũkenia Ngai, maũndũ marĩa ũreka ti ma kwambararia Ngai. Tagaithio cio mũriganĩtie hau high five no mwĩre ũhonokio artificial, ũroneka wĩ mũthaka na wĩ mũgemu, no maũndũ marĩa ũrekania igũrũ rĩrona no kwĩgemia. Nĩ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ngai aromweherania, Ngai aromweherania na roho ũyũ wa mahũa artificial.
Nĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. No ikorwo ĩ hũthũ mũno na no ikorwo ĩ nditũ mũno, no nĩyo ndateithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Andũ aingĩ tondũ ũrona makanitha mathũkĩtio ũguo na makanitha mahũrĩtwo ũguo, nĩ tondũ andũ nĩ artificial wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ moigaga o nĩ wĩra wa moko ma Ngai, no matiĩkaga ũrĩa mwene mũmombi arenda. Matiĩkaga ũrĩa mwene mũmombi arenda. Wĩra ti wĩra wa kwĩgũthĩrwo gĩthũri. Wĩra ti wĩra wa kwĩhĩtanĩra. Tiga angĩ makĩhĩtanĩra waikara kando we. Ithe nĩ ithuĩ tũkorwo ciana. Arutwo Jesu Kristo matiarire Jesu aikare kando tũng'eng'ane na Saitani. Bwana asifiwe. No nĩ kwaga ũũgĩ. Tondũ andũ nĩ artificial. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ inaga rĩa gũkenia Ngai. No kĩrĩndĩ gĩgĩkũrora no kĩaria kĩrona tarĩ ina, kĩrona ta wĩ original but you are not. Ũrakĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ. Gĩkorwo kĩ muoyo. Kĩgongona gĩkĩ gĩtigakorwo kĩ artificial. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. We thukia rĩ, we tondũ nĩ waigua rĩ, githĩrwo na ndona hena handũ haragirio tuĩke, haragiria, haratũma ũtige gũtuĩka inagĩ. Ndũrĩrĩ ũndũ ũcio nĩgetha ũtige gũtuĩka ũhonokio waku nĩ artificial kana wĩ mũndũ artificial, tondũ mwene wĩra nĩ gũka aroka. Nĩ arĩũka kũgĩra kanitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ harĩ hĩndĩ tweragwo kana uma kũihũria itĩ kanitha, ndũnanyita kĩndũ, Ngai tũiguĩre tha. Haiya, kaũndũ kau nako no kega. Ndũkanamake nĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo. Twĩ haha na ũndũ wa ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru. Tũtirĩ haha ũguo na mahĩtia. Na kwĩ hĩndĩ tũkũmagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, kwĩ hĩndĩ atwaragĩria na njĩra ya ũhoreri, kwĩ hĩndĩ atũrutaga maũndũ magatũritũhĩra, no tũgacokerera ũrĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩu mũndũ akanyita. No rekei tũtige gũtuĩka ihũa rĩrĩa rĩgemagia no nĩ ikuũ, na nĩ kũrĩ mahũa mangĩ me muoyo. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 10 ndĩkie. Naho ha ũhoro wa ũrĩa monagwo mahana rĩ, mothe mana marĩ na mũhianĩre o ũmwe na magaikara o ta kũgũrũ kũmwe gũtonyetio thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ.
Uguo maundu ma mothe nĩ maroneka nĩ mahanaine, na tondu mahanana ariũ na arĩa ithe witũ ndũngĩmakũrana. Maya ma kiugo kĩa Ngai nĩ mahanaine. Ihũa artificial ti ritũ ithuĩ, rekei tũkorwo tũrĩ mahũa original ma kũhandwo tĩri-inĩ na makamera. Hey. Ngai witũ arotũteithia. Ũcio nĩ ũndũ twamba kũhĩtũkĩra thĩinĩ waguo. Ũguo kũrĩ na ũrutani ũngĩ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 10, na nĩ njũĩ nĩ tũgacoka na thutha hanini rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria thĩinĩ wa Ezekiel 10, na njũĩ nĩ ngũririkanio nĩ producer wakwa tondũ nĩ tũgũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa Ezekiel 10. Bwana asifiwe sana. Nigetha maundu mothe moke mokĩte wega. Ũhonokio artificial ũige kando. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha tondũ wĩ Ngai, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru tondũ wĩ Ngai. Twerirĩria gũkorwo tũrĩ mahũa mathaka wĩra-inĩ waku, tũthakarĩtio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na tũrĩ mahũa mathaka ma wĩra waku. Reke tũkĩruta wĩra waku tũgũteithie na tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Twĩiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũhithe mũno Mwathani, no reke tũtuĩke inagĩ rĩa gũgũkenia. Tũtuĩke ihũa rĩa gũgũkenia. No tũtigatuĩke tũroneka ta twĩ mahũa ũhonokio-inĩ, no tũrĩ ũhonokio-inĩ wa nduma. Ngai tũteithie, no tũthare mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhonokie tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ Sunday ngathoma njatha-inĩ, na Ngai witũ amũrathime. Mweri mũgwanja naguo tũkĩrĩ ona mahoya, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ agũtwarĩria ũhoro wa 2026 na atwĩre ũrĩa arenda tondũ nĩ Ngai, na aguũrie maũndũ marĩa mahithe, na aguũrie magongona mothe marutĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩgetha tũhote kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo wĩra mahinda maya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Malaki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nyundu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Murata wa Ngai TV. Murata wa Ngai, eno ni timu ya kigoco ya Theophilus Church Jathaine. Tugigwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo mweri umwe wa gatano kwambiriria thinacara cia rucini kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaine. Muoroto wa mone gucokeria Ngai witu ngatho na kuhoera andu aria arwaru. Magatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Ndukanatire.